Riu ri mamu anyu ni urona biu te kumuhota Ngehota. Ni maundu mariku uragerera ungiigua biu ndungienda guikara ku? Kunywa kuu gwake ni arehaga andu, yani athuri kuu arehaga athuri different. Mwikuo? No athuri acio matire mamuhura? Asa uria wamuhuraga ni athire na ni ndatumire athie to kwende twendaga kurua nake ahurite mamu itu akamuhuragira mwanenda na ti ria mbere aturaga amuhuraga ihu rikauma kana akamuhura kauba maguru akaremwo ni guthi. So murori wa Barothi wa Thayo TV rucini ruru kana miaraho eno kana hwaini uyu kana utuku uyu hare hothe uratwirorera wi thi ngima tondu mathaa mathe makoragwo me tofauti. Karibu sana, tugacokia ngatho nyingi muno makiria niwe wiroragira Barothi wa Thayo TV. Tukwihoka ndikunogagia itu ni maundu maria tukurehagira guku maingi ni makumiriria, mangi magugu challenge, mangi magukuririkania, ona mangi makunyitirira na tugacokia ngatho nyingi muno ni gukorwo ri mutwirori. In fact, subscribe nigetha ndukahetũkagwo ni mamwe ma maundu maya tondu o guku no tuheaga andu mweke wa gutap irathimo na njira ya guteithia na we Ngai agakuririkana. Ko tungia gukurehera case ta ici ndihota ringi gutap kirathimo handu tondu ndukioi andu, koguo no nginya ureherwo mundu turamenya nigetha ukamunyitirira. Nituheanaga wheelchairs koguo kuri aria magunikite na wheelchairs kuma gwa Barothi wa Thayo TV iria indo nitagwo ni athungu akwa aria menja wa bururi aria maratwirorera. Ngai witu arathime athungu acio. Riu we niwe muthungu we urajindorera hau, we niwe ndonetaga koguo we niwe muthungu witu. Tugacokia ngatho nyingi muno aria magunikaga nao marathimo muno makiria na mahoere athungu wao aria magikagia mbeca nigetha wheelchairs icio igurwo. Aturiona wheelchair guku by the way ciekuo cigana ona ngwiciria wheelchair ta 10 koguo ikona ukorwo ugibatara kana wina mundu urabatara ukuhura 0718 443333. Itanaingira horo-ini uria ngwendaga kuingira ni ngwendaga kwaria horo wigie movie turarekereria retwo The Maids, na kuringana na riboti ya ica ikuhĩ ĩrĩa ĩranginyĩra nĩ atĩ episode 1 ĩkarekererio 1st of August, but before then nĩtũgũkorwo twarekereria trailer na teaser iria cigũkorwo cikĩgaithia andũ kĩrĩa gĩgũkorwo thĩinĩ wa movie, na nĩndagĩa na mweke wa kuona teaser. Let me tell you, ndũkana miss. Sawa, ũingire kũrĩa gwa Barothi Movies channel, kũu nĩkuo movie ũgũkorwo ĩkĩingĩra ica ikuhĩ, koguo ndukae kũhetũkĩrĩrwo. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, ndĩ mĩhang'o-inĩ yakwa mũthenya wa ira ndĩrahũrĩirwo thimũ na tũnĩhũragĩrwo thimũ nyingĩ, ngĩona new number nĩ hiũkaga kũmĩoya na ihenya, na nĩ njũĩ kũrĩa ngĩmekwo na Barothi yakwa takĩrĩ woya, no ndĩmĩoya. By the way, mũthenya wa Ngai wakinya ũkoraga nĩ ndamenyita, njiguithĩkaga o tuoya thimũ ĩyo, na rĩrĩa ndĩrakĩoire thimũ ĩmwe ndĩrakora nĩ ya mũtumia ũgwĩtwo Wanjoroge kana Naomi wa kũndũ gwĩtagwo Embakasi. Twarangia na ndĩrarĩ barabara no nĩndĩrakĩaririe nake na arahe kĩgirĩko gĩa kairĩtu kamwe karĩa okire nako gũkũ, na ndĩheaga mũndũ by the way option ĩyo ya kwĩra mũndũ roka, no ikorwo Ngai nĩ akinyĩtie ihinda rĩaku, ya ikorwo Ngai nĩ akinyithĩtie ihinda rĩaku ngwĩraga roka, tondũ nĩ njiguithĩkaga ihinda rĩaku nĩ ikinyu. Kairĩtu kau rĩ nĩ arandarĩirie ũhoro wako na ndaigua ndahutio mũno tondũ nĩ njiguaga ruo mwana mũciĩ, na rĩrĩa ndĩraiguire ruo rũu ndĩroiga aca nĩ karoke tuthikĩrĩrie rũgano rũu nawe tumenye ũrege gũthoma kana tumenye ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa karagerera. Na Wanjoroge tũndue gũkũ rĩ ndũreke kũgeithia. Wanjoroge geithĩka. Nĩ kwega biũ. Ndora kamera ĩno ĩ geithia mũroreri wa Barothi wa Thayo TV. Okay, thengio mũno nĩ gũkinya gũkũ kwa Barothi wa Thayo TV. Niĩ njĩtagwo nyina wa Njoroge wa kũrĩa Embakasi na kana Naomi wa Kanyuga. Niĩ nĩ ngoragwo ngĩcugurika na maũndũ maingĩ mũno megiĩ atumia, tondũ aingĩ arĩa maragĩa na mbara cia kĩmwĩrĩ cia kĩmĩciĩ mokaga gwakwa, moka angĩ makarĩrĩra gwakwa, no ngarigwo ngũmeka atĩa, tondũ angĩ nĩ mahũrirwo matirenda gũtwara athuri gwa cibũ, matirenda angĩ makomire nja, no rĩu ngakĩona nĩ wega kũmarĩria na kũmahoreria, tondũ ona athuri acio rĩ no Ngai ũmaheanaga. Narĩkia kũmaheana rĩ, rĩu tũgaikara tũkaria nginya mathĩna macio rĩngĩ magathira. No rĩu nĩ gũkoretwo na case ya kairĩtu ke haha hakuhĩ na niĩ, na kairĩtu gaka rĩrĩa ngoretwo ngĩcario nĩ atumia, ngoretwo ngĩcario gwa kahinda ka wiki ta 3 ũguo, na kairĩtu gaka kagereire maũndũ marĩa mamwe ndĩraiguire
nginya niĩ ndĩraigua gũita maithori tondũ kana gaka nĩkonete maũndũ manene marĩa mwana atagĩrĩire kuona. Angĩkorwo mwana nĩegũkinya handũ agakorwo arona maũndũ nginya ma njaga ya mũciari wake nĩ ũndũ wa kaũndũ gakorire mũciari na akĩhana ta agĩa na stress. Rĩu nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho rĩrĩa ndĩrakinyĩrirwo nĩ ũhoro ũcio ndĩraciria ũrĩa ngũhũrĩra barũthi nake aroya thimũ yakwa. Ndĩrakena mũno na thimũ ĩracoka ĩrarenga, no ndĩracoka ndĩrarũmĩrĩria thimũ rĩngĩ yarega kuoywo arahũrĩra, ndĩrakora tũrakorana na ini-inĩ, ahũrĩra aranjũria wĩ mwega, ndĩramwĩra nĩ kwega biũ, nĩwe ũrahũrĩra thimũ ndĩrakĩmũtarĩria, ndamwĩra nĩguo aranjĩrire atĩrĩrĩ, ndakĩmũhe karũgano ga kairĩtu kau na thimũ, aranjĩra ndeto ĩyo nĩ ũgoka kĩroko twarie ũke rũcinĩ tene, na niĩ ndĩramwĩra ndingĩhota gũka rũciũ tondũ ndĩ kũndũ ngũthiaga na nĩ kũndũ kwa bata mũno kwĩna igongona na ndĩ ũmwe wa gũtongoria igongona rĩu. Na rĩrĩa ndĩracokire ndĩreciria rĩ, ndauga barũthi ahe chance ndware mwana ũcio, na no ũkorwo nĩ Ngai wakinya ateithie mwana ũcio kũringana na mahoya marĩa mwana ũcio akoretwo akĩhoya. Ndĩrauga nani ndikũrega, reke kaba ndĩrie maũndũ marĩa mothe ndĩnamo hote kũrehe mwana ũyũ, tondũ nĩ njiguaga ruo mũno ngĩona ciana ikĩgerera, na ti ũyũ wiki, nĩ ngoragwo ona maita maingĩ nĩ ngoragwo andũ makĩngora nĩ ũndũ wa ciana, ngĩona ciana iragerera cia under age makagerera maũndũ marĩa matagĩrĩire, ngacoka ngakora rĩngĩ okorwo nĩ mwana wa kamwana nĩ aragerera, ngakora mwana wa kairĩtu nĩ aragerera, na wa kairĩtu mũno tondũ mwana ũyũ thaa ici under age, na rĩrĩa arĩkia gũkinya handũ aga nginya gwa gũkoma, mwana ũyũ nĩ athiaga ũguo kaona atĩ arĩthiĩ rĩngĩ kũgĩe na andũ magũtake advantage, mamwĩre nĩ tũgũkũhe gwa gũkoma, na hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ kuona ona gwa gũkoma rĩ, aheo kĩraro nĩ mũndũrũme. Mũndũrũme ũcio rĩ, athiĩ eciria atĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ mũrũthi ũrĩ waiganĩrwo na kagondu, no arĩ mwarara, na kũmwarara rĩ, mwana ũcio no atigwo na mũrimũ, mwana ũcio no aheo mwana o ũtukũ ũcio na ndamenye, mwana ũcio agĩcoka kumĩra rĩ, arĩonaga nda yake nĩ nene, nda yake nĩ nene. Rĩrĩ rĩngĩ rĩ, mwana ĩ under age nĩ agĩa mwana. Rĩu rĩrĩa mwana ũyũ arangorire, akoretwo akĩnjetha, akerwo thiĩ wone wa Njoroge nĩ atumia, thiĩ wone wa Njoroge nĩ atumia. Rĩu ira rĩrĩa maranyonire handũ kamũhiũkio, ngĩhĩtũka ũguo, nĩguo mũtumia ũmwe araikarĩire handũ areterera njoke, arandũgamia, arakĩnjĩra wathire na nĩ tũragũcaria. Na rĩrĩa rĩu marakĩnjĩrire rũgano rũu, kairĩtu karagĩũka na ndĩragĩikara thĩ nako, goka ndagĩikara thĩ nako, nĩ ndakoretwo menyete nyina no ndioĩ ciana, na nyina ona ngĩmũmenya nĩ handũ ndamũkorire anyuĩte, mũtumia ũcio ena stress, athiĩte akahana ta anyitĩtwo nĩ depression, anyuĩte nguo mũbuto kauma gakinya haha gatigwo na gakuo ga thĩiniĩ. Na rĩu rĩrĩa ndonire harĩa akomete rĩ, na kwarĩ kĩndũ kĩngĩ thaa kĩa hwainĩ ũguo thaa 11 thaa 11:30, nĩ ndonire anake maikarĩte handũ makiuga atĩrĩrĩ, reke gũtuke, wacha giza ingie, tumuvurute, tumpeleke pale ile kanyuma ya ile kagari. Rĩu ngĩona mũtumia ũyũ rĩ, ndĩ ta mũtumia, ndĩ jinsia ya mũtumia rĩ, ngĩigua ruo mũno na ngĩmarũgamia tondũ aingĩ area ĩyo andũ aingĩ nĩ manjũĩ mũno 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 mũno, ngĩmarũgamia ngĩmera hapana, hiyo itakuwa. Nĩ ndacaririe mũtumia ũngĩ, tũkĩgeria kũng'ang'ana ũrĩa tũkũmũkua, ngĩmũcokia nguo, no ndakĩrĩ na mũcibi, ngĩmũcokia mũbuto wake na ngĩũbunga. Na ndarĩkia kũbunga rĩ, nĩ ndageririe kũng'ang'ana nake, ona njigana ũguo njigana, mũtumia ũngĩ agĩũka nake akĩndeithia, tũkĩmũhehenga, tũkĩmũnyitanĩra, agĩthiĩ akururĩtie magũrũ, tũkĩmũtwara nginya gwake harĩa twahotire gũkinya. Niĩ rĩrĩa ndaingĩrire nyũmba ĩyo, ndakorire kairĩtu gaka na kana kangĩ kanini kena kĩndũ 8 years ke grade 2, ndakorire makĩrĩra. Rĩrĩa monire mamu wao rĩ, na kwarĩ na thitima yaigĩtwo thĩ extension, ngĩmereheria extension iyo tondũ mamu wanyu ndarahota gũthiĩ na ahota kũgwĩra thitima rĩngĩ mũgũthe. Rĩu kana gũthe kĩndũ kĩna maĩ magwe. Kairĩtu gaka nĩguo ona ndiamamenyire hĩndĩ ĩyo tondũ ndarĩ haraka-inĩ, ngĩtiga nĩ twamũingĩria na ngĩthiĩ. Rĩu niĩ ona aya ndiamamenyire, ona ndiahotire kũmoria marĩtwa mao, na ndiahotire, no nĩ nderire atumia acio, nĩ ndĩcoka nĩgetha menye nĩ thĩna wa kĩ ũkoragwo na mũtumia ũyũ, na nĩ ngoretwo ngĩmũcaria. No rĩrĩa ndacokire gũcemania nake, anjĩrire mamu, nĩ ngũgũcaria, nĩ ngũkwĩra kĩrĩa gĩthumbũraga. Ngĩmũria nĩkĩ gĩgũthumbũraga,
wina gathina oro gothe ka mwiri akinjira aca ni stress ngimuria ni stress cia ki guthumburaga ici tumaga wage kunywa cai rucini tondu ni hetwo rugano rwaku ni atumia cai ndunywa rucini ukiraga kindu giaku cai waku ni njohi na ti njohi ina kuria ri ni macanga makari riu ngikimuria niki giguthumburaga akinjira ihi ni stress cia ki akinjira ni ndikwira riu riria twacokire kuonana nake ri ni anjiri aikaragwo akinjira ni arinjira no ndari anjira niki na nĩ hĩndĩ ĩrĩa mũciari akorwo guo wĩna twana na twana tũtũ tũtirĩ na baba wao hakuhĩ kana ona maciarĩtwo nĩ mũndũ agĩcoka akĩmatiga ciana icio itigagwo ikĩũmĩra tondũ ciana mwana ũyũ rĩu arakinyĩte nĩwe ũrĩcaria irio kana gaka kangĩ karie nĩwe ũrĩka maũndũ mothe mamu wao oka mũrĩu ndacokire kũheo rũgano after niĩ kũmũtwara mũrĩu ũguo mũrĩu ndacokire kũheo rũgano baruthi mũtumia ũcio arehetwo nĩ andũ arume makimutigania hau murango-ini aihurite ndoro riu mwana uyu niwe wathire athie niwe urathambia nyina enjaga ndoro mwana uyu onete managi mwana uyu nginya kwe mundurume maikaraga na mamu wao agikua nda ya mundurume ucio ndeyo yaumire nyumba mwana uyu niwe wathambagia kila kitu mundurume ucio ahurite mamu wao nginya nda ikauma riu mutumia ucio ona riria ndiracokire kuonana nake ni anjirire niĩ ona ndiratamani gũkua ngimuria tiga gutamani gũkua tondu ihinda rĩa Ngai rĩrĩa rĩgakinya ona thĩna ũyũ wĩnaguo ũnyuagira njohi no ũgathira na niĩ no nyende ũtigane na njohi ĩyo nĩgetha ũhote kũrera twana tũtũ rĩu kairĩtu gaka rĩ karenyitirĩra gatirenda kũndekia rĩu ndĩrona kairĩtu gaka ngũgeka atĩa na niĩ ndĩ mũndũ wa gũthiĩ nĩ ũkũngora ndĩĩria no rĩngĩ ũnjage tondu ndikire na mabiacara makwa na ni tubiacara tunini turia ngirutaga tiga turacokire kugwa hindi ya covid muno riu ri ndirakiona ona tundu twakwa ri turarugama ndina mugunda ni ndengeraga mugunda-ini ngathi kurima kuria gwitu kiria-ini gwitu ni kuria kwa Godfrey Migwi Kamune gwitu wakinya hau Kamune shopping center migunda itu i hau uguo riu ri ngaona riu ndire mundu wa guikara hakuhi na riu mwana uyu atwikite arirara gwakwa rucio ararekwo ri ongi amuhe irio muthenya uri ongi aguthika uri ongi amuhe irio muthenya uri ongi riu ri niguo aranjirire ona kairitu kau kao ri ndamuria kuria kari anjirire ni marathiete mathiko na mathi mathiko agigatiga gakio ni sister yake gikuria na wathie ri mamu wanyu ni ari brothers akinjira ni ari brothers na ni ari sister no sister akiuga oe kairitu kau kanini no riu nie mathina makwa ri ndehota na wacio ngire magikimwira ati ona uri matihota tondu nao makire na mathina mao kuu nie kwiyaria riu nie ndita muciari tondu nie ndi muciari wa ciana inya anake atheri na makire mathukuru riu ndarora ona nie kuringana twira twakwa ri ngona ndihota gukorwo ngikinyira na riu kuria maikaraga ona thaa ici ni ndirathaithanire ira nyumba iyo ni hinge na ndathaithana muthuri ucio na ni arokire urio uroraga nyumba iyo aranjira nyina Njoroge niweka wega ni guka na ni ona korwo ni ndi mbeca no thomithie mwana uyu na ni mwanake munini wa twana twiri anjirie ni korwo ni ndi mbeca no thomithie kairitu gaka ma kanyitirire mamu wao ne muriu ugwe muriu na ona ma stress macio namo na gatiumaga nyumba na kairitu gaka tikoruri ni kairitu kerugamirire no thina wako ni kaingatirwo cukuru gaturaga kugu form 3 uthomagira ku kairitu nyita microphone ino ndathomagira icici ngĩingatirwo school fees ngĩthiĩ Sloam kuna kuo ngĩingatirwo school fees tũgĩka kĩgeranio gĩkĩ kĩa end term rĩu Sloam ĩkũ ĩkũ Embakasi o koguo to nginya ũcoke kũrĩa icici ndirĩ na NEMIS kũu no gũthoma tu moyaga ciana itarĩ na NEMIS rĩu koguo ũngĩtua gũcokio kũ icici no icici gwitũ nĩ Kangari cucu witũ imĩte icici koguo onokorwo ndathi icici nĩ njũĩ ona indo ciakwa ciothe cikũu ciothe ci cukuru nginya uniform kakatigire na mathandũkũ cikũ gũkũ rĩ gwĩciria nĩ harĩa ciana ithiaga tuition iria ciaga gũcoka cukuru nĩ tuition fee rĩu athiaga karĩha warĩ form 3 I mean form 3 term 1 wow okay mwene mũrĩ ciana ingĩ
twĩra sister ũmwe kauka ke grade 2 gaikaraga nao aroirwo nĩ sister ya mamu witũ na nĩ aranjĩra ndangĩtũhota tũrĩ erĩ tondũ ena ciana cia mũirĩtu wake na tũka understand we ona ndũrabatara gũkorwo wĩ kũu actually tondũ ngĩgĩthiĩ boarding ĩrĩa hakũhinga ithe ndũrĩ kũmũhostaga o gakahinga gacoka gagĩcoka rĩu koguo kĩrĩa tũngwĩka rĩ rĩu rĩ mamu wanyu nĩ ũrona biũ ũtekũmũhota ndangĩhota nĩ maũndũ marĩkũ ũragerera ũngĩigua biũ ndũngĩenda gũikara kũu kũnyua kũu gwake nĩ arehaga andũ yani athuri kũu arehaga athuri different mwĩkuo no athuri acio matirĩ mamũhũra asa ũrĩa wamũhũraga nĩ athire na nĩ ndatũmire athiĩ tondũ kwĩ hĩndĩ twendaga kũrũa nake ahũrĩte mamu witũ akamũragĩra mwana enda na ti rĩa mbere atũraga amũhũraga ihu rĩkauma kana akamũhũra kauba magũrũ akaremwo nĩ gũthiĩ wĩna mĩaka igana 17 maũndũ macio mothe mekĩkaga ũkĩonaga nĩ wĩrirĩirie gũcoka cukuru gũthoma koguo ngĩrĩhĩrwo nĩ ũgũthiĩ na ũthome wĩna mandũ ũgũthiĩ kũ-affectwo nĩ maũndũ ma mũciĩ wathiĩ cukuru koguo wĩ ũngĩrĩhĩrwo ũthome maũndũ maku megũkorwo me sawa okay koguo tarĩria mũndũ ũrakwĩrorera kũhetũkĩra kamera ĩno ũmwĩre nĩ ũbataire gũcoka cukuru na nĩ ũgũthoma nĩgetha weherere maũndũ macio marathiĩ na mbere mũciĩ mwĩroreri wa Barũthi TV ndĩrenda kũmwĩhoya mũndeithie njoke cukuru na mũteithie mamu witũ onokorwo no kũmwakĩra tũtigage gũkoma nja na mũthomithie sister yakwa ũrĩa mũnini okay good rĩu rĩ Wanjĩrũge ngwĩciria kĩndũ kĩa mbere tũgwĩka rĩ kau kanini tũu nĩ karoirwo rĩ no kambe gaikare kũu twambe tũcugurikĩre ũyũ ũrarĩkia tondũ angĩrĩkia ona one wĩra rĩ no nĩ ekũhota kũiga famĩlĩ yao wega tondũ kesi ya mamu wao nĩ nditũ tondũ one ndũngĩmwakĩra atathiĩte rehab tondũ wa mbere kũnyua gũkũ nĩ thĩna na ona wamwakĩra ũgakora nginya endetie nyũmba kana akamĩmomora tondũ nĩwona hena gathĩna ka njohi koguo rĩ the only solution tũngĩethera mamu wao rĩ nĩ ũrĩa angĩthiĩ rehab ambe ahote gũtigana na njohi ĩyo nĩ wanyita tondũ ona tũngĩmwakĩra no akũrehe arũme kũu ona koguo nĩ ambe emenyewe mwenyewe before ikinya rĩngĩ rĩoyetwo na mostly nĩwona ũyũ angĩamba kũingĩra cukuru nĩgetha wambe ũtige stress ndũkambe gwĩciria ũhoro wa mamu sawa sawa kairĩtu amba ũtigane na ũhoro wa mamu ona kana kau kangĩ gatiroirwo aba ũtigane nako nona we wathiĩ cukuru ũmenye atĩ nĩ warĩhĩrwo mĩaka ĩyo ĩrĩa yatigara na wĩ settled nĩ ũkũhota gũthoma na ũtige kũrĩra na wona warĩkia ndaigua ũrorete gũkinya mĩaka 18 koguo we ona wĩ mũndũ mũgima rĩu ũtũndũ ũtigĩtie mwaka ũmwe koguo rĩ mũrori wa Barũthi wa Thayũ TV nĩ ũratwĩrorera niĩ nĩ njũĩ he mũndũ ũngĩthomithia kairĩtu gaka ona ingĩmũhũrĩra thimũ thaa ici tiga itangĩmũhũrĩra twĩ harĩa rainĩ niĩ nĩ njũĩ nĩ egũgathomithia nginya karĩki 100% ũmwe nĩ ndirari ũhoro wa andũ aingĩ ũmwe no tondũ kairĩtu gaka nĩ gũbatara maũndũ maingĩ rĩ na nĩ tũrĩ system ĩrĩa tũhũthagĩra gũkũ especially ya maina mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 koguo hena mbere tũkũmahe specific nĩgetha mũndũ kwenda gũ support kairĩtu gaka nĩ ekũnjĩra number 2 ũcio nĩ njũĩ nĩ ngũmũhũrĩra no nĩ ngwenda mbĩone rũgano rũrũ tondũ nĩ nyendaga kuona case ĩrĩa arateithia mwana ũyũ Barũthi ũngĩona niĩ ndirĩ ndakinya handũ ngatwara ona mũndũ andũ ndatwarĩte studio nĩ twana twarĩ na mathako handũ nĩrĩo rĩarĩ rita rĩa mbere gũteithia twana twakuma mũkuru kwa Njeka twarĩ na mathako twathakaga handũ tu nĩtuo twarĩ twana twa mbere nĩgetha tũteithĩke na no twacokire tũgĩteithĩka na mũndũ wa kerĩ nĩ ũyũ no nuo rũrĩa ndĩraiguire atĩ no gũke mũndũ atake advantage eke maũndũ ma thoni marĩa ma thĩiniĩ ciana ici mbere ya ciana ici na areka maũndũ macio gĩtanda-inĩ kĩrĩa ciana ikomaga gĩtanda-inĩ kĩu ciana ikarutwo gĩtanda kĩa mamu kĩa mamu wao kĩao mamu wao akamacokia gĩtanda gĩake tondũ atĩ kĩna ka mattress kanini o makome gĩtanda gĩkĩ kĩngĩ na mũndũ
na tondu maundu macio mothe marekika ciana ici na ni utuko riu nona ukona wi muciari nie ndi nyina Njoroge ngikwira tari wona ndorete maundu macio ni maundu meruo muno mwana uyu agereire undu mwe guga ni atiriri reke tuge mareke kire uguo na gitumi tondu hihi korwo matineke kana umenyeri mwiritu angirari hatikaine ya arume acio tondu arume no arume niguo anyita koguo hariki he gitumi kirekera tumi undu macio mekike nigetha umamenye na ni ndi mayukie na ihenya tondu riu no arari hatikaine tondu ngai aiguire kesi ingi cia arume acio nake na tondu ngai ni amurescue ri tuge ni ihinda ria bata muno bathi otaguo ni gucokeria ngai ngatho na ni ngumwirite no ngamari makuhutia good Ndukugu kiu nikio kindu kiria gia bata muno makiria kwa ihinda riri muciari ni muciari no nginya heo gitio giake ona munyui wa njohio na nikio waigua atia onekite maundu macio mothe no aramwenda na akarira turu ni uyu no muciari wake ukire tukumwira wa mbere wende mamu wanyu he kindu tugaga atiriri ni kuri nginya magongona maima mundu thutha makwao ma njohi na magongona macio ni makigu tondu maconorithagia mundu nginya muhunjia nginya muhonoku bakwana ureka atia koguo ri mwiro ucio ngiri ona deliverance na maundu macio mangi mothe mari habule tugucugurikira mami wanyu wereke tuguteithio thio gathome no cokerie ngai ngatho ni gukurescue hau akuruta tondu kia bata muno ni ate matina kuhutia hau niho ngai arakwendeire I mean ngai aragusecuire hau koguo ona ukiona maundu maria mangi mothe negative wandu kamena your mom tondu nowe muciari waku winake na number 2 nowe ugutura ri muciari waku kathina kau enako no kanini na ni tukugeria gwathondeka sawa sawa na gutire mundu utakoragwo ni gathina ta kau ona muciari o wothe no akorwo ni gathina ta kau aingiaitwo na turerorera haha kuri magereire aciari maranyua no mundu anamena muciari na ni koretwo ngimwira uguo itone acoka agatiga no cio in fact no ko kihingo ka mukore mwega nginya urigwo kana no your mom riu koguo kire tugwika mana ngumwira atu haria riu kire tugwika ri tutingiamba kuga undu wothe wigie mamu wanyu haha nigetha wambe ucoke cukuru tutigwo tukimucugurikira wa mbere ambe itikire etikire ni uranyua ni nyuaga na ndina thina wa kunyua koguo ri ingitwarwo rehab no jeji no ujenjie ni ugwitikira guthie rehab tugure mathia makora ni kuma ho ni tugutiki kinya riu ringi tutige ni agira tucoke tumenye ni atia wega matiguo koguo murori wa Borothi wa Thayo TV for now tondu mwiritu ne maina tutingihana namba ya mamu wao tukuhana namba ya studio iria ikoragwo ya accountable thiini wa case ta ici cia maina na niyo 0798 008 008 0798 008 iyo ni namba iria tukuhuthira ni undu wa mundu wothe ungenda guteithia mwiritu uyu tariu na kwi mundu ngiuga atiriri mwiritu ucio ahingare kaino kage gwakwa. These people are good. They are good. Tunijua na ore na mirigu enge na ikinya riria wakinya ri ndio mari abatariri nigetha munyitithanie na Destiny Connectors wanyita koguo ri nitukoraniria nao na ndina makairetu ni uguthoma nona we uguthwa kuguthoma nginya university tigoguo koguo wona wathie cukuru uthio thome sawa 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 uthie wirutanirie uthome wikire kio na nini njui ngai ni aguteithia sawa hota wakowe mundu munene muthini wa bururi uyu one day nikuo koguo ri wa Njoroge ni ndikwenda tukirie ndeto icio haha ngai ateithie ndi guci video ni kuranio muthe producer video ni kuranio muthe nigetha ingirani umuthi ri probably umuthi kana rucio kiroko whichever the time nigetha muiritu uyu before wiki ino ethirite acoke cukuru niguo na ngai ni agwituteithia nigetha tugakitigirira nginya ni acoka cukuru ni ndirinde nginya nje ndagutigirira mundu nginya ndamutwara cukuru iyo ndamuneana na ndariha maundu ma fithi nigetha uhoro ucio ukorwo mwega koguo ndigukwira pole tondu ndira deserve kwirwo pole urabatara kwirwo riu ni ukumove ni guthi na mbere no pole ri ko mundu ngikwira pole ndaraguteithia na kuo ni ndira kwira mundu pole areretwo ni andu aingi that is it riu ithu tigukwira pole tugukwira this life hena muturire ungi kuma haha na muturire waku no wacenjia bata no kwimenyerera wikanaga kairitu muturire waku no wacenjia through tuguka haha na kwaraniria na andu aya so Njoroge ngai akurathime muno makiria tondu ni ndingihota kumenya andu aya kuria mari no inyu mwena kuu ri ni inyu mungihota kundeithiriria kumamenya na kumarehe haha niga tumateithie ngai akurathime amen gwiciria ona we guciarwo ni kwari na ngai kuri kiria abangite thiini waku na no wage kuiona kana mamu wanyu ni angiagire kuona na riria wacokire kuigwo guku thi otoria Jesu aciarirwo hari gitumi nigetha we ukahota guteithia andu aria matehotete
Ngai akũrathimage na gwĩkage maũndũ mega. O toguo nani ona andũ manjĩraga atĩrĩrĩ nyina Njoroge Ngai ndũrũgame itĩ ngamera niĩ ndienda ũhoro ũcio wa kũrũgama itĩ niĩ nyendaga gũteithia harĩa ndahota na harĩa ndona nĩ hangĩra rĩ ndwara gĩkinya rĩu rĩngĩ mbere ũguo nĩguo njĩkaga. Koguo na atumia arĩa magũkorwo makĩona video ĩyo nĩ ngwĩciria nĩ megũkenya tondũ nĩ maronire nĩ ndoya ikinya tondũ othe no kũrĩra mararĩra. Nĩkĩo wĩ hau. So thank you so much. Na kairĩtu gĩa gwĩtwo Margaret mũtũrĩre waku no wacenjia. Ithu tuikara hana gwĩtĩkia. Nĩguo. Video ĩno ndĩthiĩte rĩera-inĩ no niĩ nĩ njĩtĩkĩtie mũtũrĩre waku nĩ weka atĩa? Nĩ wacenjia. Rĩu we wĩtĩkĩre gũthoma na wĩtĩkĩre gũthiĩ level ĩyo ĩngĩ ĩtarĩ ya mathĩna. Ona mamu nĩ ekwagĩra. Na wathiĩ cukuru ndũgecirie ũhoro wa mamu. Kũu kũngĩ kwa nyũmba na kĩ ndũgecirie kũrĩa arakoma. We ũthiĩ na mbere na gũthoma. Ithe ndirĩ gũkwĩrĩte ũguo? Yes. So thank you so much mũreri wa Barothi wa Thayũ TV. Aya tumana ageni na no wakĩigua ũhoro ũcio nĩ njũĩ nĩ ũgũkinyũkia ikinya rĩa naihenya mũno makĩria tũrĩa excuse kairĩtu gaka gagathome gagatwara nginya icici tondũ no igua gwitũ na icici tikũraihu mũno. Icici ogeraga kũndũ gwĩtagwo Kangari, Kĩnyona, Mũnunga ukarora icici. Koguo nĩ njũĩ no tũgũthiĩ nginya kuo tondũ Ngai nĩ atũhotithĩtie na nĩ ũndũ wa wendo ũrĩa Ngai ahete andũ a matwĩroragĩra nĩ njũĩ ũndũ ũcio nĩ ũgũkinyanĩra. May God bless you so much. Mũgĩe na mahinda mega na nĩ ngũgwetete hau kabere atĩ movie episode 1 ĩkarekererio 1st of August kũrĩa gwa Barothi Movies Channel. Koguo ndũkariganĩrwo nĩ movie nene mũno makĩria yetwo The Maids ĩrĩa ngwĩciria nene mũno thĩinĩ wa Africa. Thank you so much. Amen. Asanteni sana. Amen. Thank you. Nilikushow bila wewe hakuna mimi, si ndio? Please Washo, wewe ndio ulifanya nifike hapa.